kana 113 nao Tanzania me haria 129 gugu mwena wa East Africa Kenya ni andu ari akenu muno manyitiriire haria 111 ati ona thogora wa muturire orio iguru. Kenyans are still happy compared to last year and to their neighbors. Ati ona thogora wa muturire orio iguru ithwe turi o akenu na gwakionania ati ucio ni uthuthuria ugikitwo na ira mugwakire muthenya wa International Happiness Day na ni muthenya warugurirwo ni United Nations mwaka-ini wa 2011 wa gukoro ugithima haria andu marakihigwa kana gikeno kia andu kimuke na nginya hitiriria cai ni undu ucio na gikeno muno makiri na ndiye gukiona mawoni maku mahana ta ningathite bethe ungienda guthoma rugano riothe tuhetwo haria nginya social support ngina key to happiness ningathiti ni ya People Daily ro ngithoma nginya haria mwena wa online nigetha ukimenya atiriri hihi wewe mukenu kuringana na miaka we kihitukite na kuratuika. By the way uthuthurio ni uramenya thogora wa muturire wa iguru Kenya na ugakimenya ati ona thogora wa iguru wa muturire wa iguru Kenya Kenya no andu akenu na ngakiyuria ira niguo murari muthenya wa International Happiness Day muthenya wa ira niguo kurari International Happiness Day. Anyway ni tugukiona ni atia guku thini wa Kameme TV kana muhotani witu akire muoneku nigetha tukimunegerie kimanjika giake tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi. Muhotani witu nake ro gikenera ainuke na ciringi 300 gwetwo atia na ni ciringi 300 kuma ko pay bill ya 5703131 account name kigo ni Jaza ciringi ni 99 agekera agakorwo akigeria aini ni mucoki niwe twanjiriirie na akihotanire ciringi 300 na baki gakirigia na 720 akiinduka na 300,000 Kenyan shillings our first winner na tugakorwo tukinaigeria hotani agiatatu oria ithari gukorwo rigithie na mbere na nirikana ni njira huthu muno makiria ungihota gukorwo ugikihotanira shekeri icio onawe haria hothe ukiri thini wa bururi witu wa Kenya. Muthenya ni wa Tuesday thutha wa muthenya wa ira uria urakire na maundu maingi muno magitiganite bururi witu wa Kenya. Maandamano marakire kuo na nitugukorwo tugikinyitania na atongoria aria magukorwo thini wa studio citutoto gukorwo tugigithathaura maundu maya. Nituronire muthenya wa ira kihumoni yake na nditimurano turakirora maundu matingite muno makiria makigie gukinyitithania kana miario thini wa bururi witu wa Kenya na ni undu mwega muno makiria na ithu kigire thini wa ikereka ria Kayu Ruriri nitugukorwo tunyitithania na Kimani Mwangi ni muthathari wa maundu ma kiutatini turatanya mundu gitu Kimani Ngojiri uria thaici ukiamuritwo gukorwo giturwe ni gia CAS tugietereire makoro magikara theni maetikirio ni bunge onake ni gukorwo agikinyitanira na ithwe na njamba ya kuria gitanga kia Muranga Maina Kihumo. Happiness yaku Kihumo level iko wapi tafadhali naomba kujua, sio mimi kusha sema iko gazeti mwisiria gazeti hiyo niyo thuthuria wikitwo ni muna thima ikero na njira itiganite tau ni ngenire ni njukirire Ngai ni aheire kiho kia na kwina mbura twina gikeno ni tukuhana tondu riu ekorwo ni irari gikeno tugikidefine atia na ni turonire uria no ikeno ni itiganite keguthomera mariga ati kuri ona morito uguo even during these difficult years positive emotions have remained as twice ati mawuigwi mega positive ni maikarite maita meri magakira mawuigwi maria moru gitanga gitu kirimwe no gitonga tukona kwitagwo Dan Wandu aroiga atiriri unjeka ni mukenu thau rucine githie nyararie ira ndatinda maandamano tondu ona nie ndi muhutie ni empty promises oi mukenu na ira nugo ndiga atiri coincidentally ira kurari happiness International Happiness Day ira guciria horoigi andu gukorwo me positively uguo ni undu uria tutira tukiaria o rucine ni tondu hindio ugakua ngoro taru ndu uri ko nyitiriirio uguo hindi ugakua ngoro na gimwihoko no ndu ucio ni wathira kugure kamwihoko kanini karega kuigaga hari undu uria wendete nonsense ri hari thirikari iyo urona no ikurutire wira ri kamwihoko kau niko tugaga mundu ndakanate tataru ri ona andu aria mendanite ri mundu angite mwihoko no ri ungiri kuisha nema ni uguo riu ri mwihoko no nginya tugie naguo no uguo Dan Wandu uria roiga kwina empty promises okay
koguo ri ni twina mwihoko na no nginya tukorwo twi very positive no riu ri twina mwihoko ri naguo riu ri uriugaga turi akenu ni to twina mwihoko ni da azaru ni wendiroria tigathiti mwihoko nduyukaga ndungikorwo wina mwihoko wina negative mind tondu also hope thrives in nigetha ukorwo wina hope ri no nginya ukorwo na you know ona kuikaire ati ari ukehe hinya gwiciria hau niho turakirwo tukire na nuona nginya kuria kwina irio mabururi maria turiganitie ngukuritie rucini mena guku mutangwe kugira kwatiriri utongari na ni twanaria nawe haha ri ni matigari manda utari urahuna ona bururi twike ni mutongu atia bururi ucio no muthinu no ngikorwo ni uhunite no ti ndio kirwo ati we wi muthini na ni uhunite urathekerera cio tari ungikorwo ina ngari nene no urareng'ara gure ngari yo ni ya wiro ri ona tikaba mundu urarara muhunu akaroga kuringa kaguru rucini ndarikira rimwe tene handu twari urakiuga ndirutaga mahiga ndĩage tondu atindekio wakeirwo nyũmba moni ndirutaga mahiga ndĩ wanjokia haraihu ndirutaga mahiga ndĩage ndĩthingũraga rimwe mũthenya mutinda mukinya nĩ mwanjakĩire nyũmba ndirutaga koguo thengia maundu macio na bururi ona haria turatigitwo bururi urakirio mbere ni tureragwo actually na ko waririkana tureragwo bururi ni ukurite andu makoria ukurite ku niki twi nakio koguo ni wega I think undu wa mbere no twikanie ndire muthathauri ni uhoro wigie ni turahota kwihunia ta bururi kiu na tho nginya ukorwo wi muthathauri ngucokerie apana tihotete kwihunia ta bururi niki kiratuma tucangacange mabururi ma tugetha mbembe na tukiri na migunda yes tutihotete kwihe irio koguo ri toto kiugire uria tureragwo a hungry nation is an angry nation niguo riu mfurugi ko wina andu arakaruta etaira ri ungithie na mbere ni guthi tuguthi na mbere kana gucoka na thutha no menye wirago kindu kana tuwe matua wi muho wi muhutu tondu matua maria tuaga tokorwo matine informed uratongorio niki atiriri kirikaniro kiragitwira horo wa mundu ari hau wendirio rigithathi ni tondu wa irio cia ruiga rumwe ona yes. Na ona wari muhutu na stress ona mwathania muroro gwambire kuneri jaka neisha ambire kumuhe irio kimira aborie no kome iduti na nikio ndirakwirite turie tukome ora hatari thako ambe tuhe irio atombe tukome atiriri mundu muhutu gutiri mundu atangita maitu na nikio igwa mugikuyu ni akumite itonga muno tondu uragia ukunjira nume gitonga kwangia ni kimbite kwangia ni kiugukora ku gutiri muguthi kurora na hau koguo mugiku ni akumitie itonga niguo na gutonga ni kwamba kwihunia nda tondu no sisi gutire ndingihota gugwika matharau angikorwo ni hotaga kwihunia tondu ukuria tiriri kai maina ona tari kinyendaga harwe maina ri kai ona tari we undugeire thiku icio ndite nona kugure no ungikorwo tari kindu urikorwo hana Lazaro ona ruiteki ndiregete na he handu ronie kiuria gikiurio atiriri ici tureta empty promises hihi ne kahinda gatakiganite tutahete thirikari njeru ya gukorwo kiruta wira tondu makire na miaka 5 no makhe mundu rakiuria ni kiuria ni twahanyuka ni twamahanyura muno tondu na matininite mwaka tondu ona turagio ona thiini wa ndogo citu icio wakigweta ri gutire kundu gufi ona muondo waku mwenda-ini gutire nduwe fixagwo na muthenya umwe kana ni itena mwathie mutirithanetie na mukaheana kahinda koguo niguo turoria atiriri niki kiratuma hihi twita nikiuria ndororirio ni mundu tutanye thirikari nayo ike maundu within such a very short period of time na mario na miaka 5 ya gukorwo magigithie na mbere ciuria icio ni ciuragio ni andu maita meri kiuri kiu no kiuri ni mundu ta maina ina kamushara ka mwiso wa mweri nya kuhota kugura mutu no kiuri kiu gitingiurio ni mundu utari na wira na ni etereire ciana iria hwai koguo gukuringana na uroriria mweno tondu kiuri kiu no kiurio ni mundu na nie ngwire ni manioria wega no he mundu ungikuria atiriri then le twetere tumihe miaka 5 turiage mahiga ithe ndogo ati uturakire nyumba uthingurage mahiga ndiage you see koguo ni gukuringana na haria mundu aikari
tondu taru ungirora ri andu aria othe maraumira barari matiraumira ni uria mendete Raila Odinga matiraumira ni tondu wa maundu maria mothe Raila Odinga aroiga no amwe mambiriria kumira na thaburia maraihuria irahuje kandi arigwo megucoka nduka makagura ingi niki ni tondu mundu ucio no ngimwira thirikari ni nini muno arauga atiriri amba uhe tumutu koguo ni gukuringana non season no uroria kiuria kiu niguo ndukire kende mutigire muthathaure na thathaurie maundu ma kiuteti kabisa atiri undu ungi no kimuri kana oni akenu mwangia hana take mani wa mwangia hana take tare mukenu alright thank you muno kiuba kamili tafadhali njega na nige gukoro gigiikiria na genegiria maina kihumo mwaro niguo tutirithie no cikihanda tha igire muthi ni muthenya wigie biashara tuguko tukirunga maundu matiganetie na no tukuhutia ciegie kuongerera mbeca icio turakiaria uhoro wa cio muno icio tukirokaga tene gukorwo tugikimatha no kwa ihinda riri ndikirekereria maina nake tutirithie ginya yo cire kihanda tha igire na ndagika iguru ndukai guthie haraya niguo Kameme TV tafadhali yarikira tha ngagitwo nonsizi wa ngethe Thank you. No wega muno makiria ngwiraga gutire kindu kiega ta gwikenera. Ni Saika Junior kana no ni tagwa kaba gwikenera. Ni tondu riri mwati ndo ahurite ruthi ya Jakiri. Riu maundu mahota gugithuka makiria. Koguo ni wega rimwe kwikiraga hinya. Taru ni kurire kuraire gukiura no wega thii tingatinge hari thii uri marime haria mugunda handiriria mathukuma meri matatu tawanda uma haguthi guhandira mathukuma meri uguo matatu nigetha wiki igithira ndigucoka kugura thukuma onawe ikoro uguo ni tondu karurigire getagiriria kamukwa na ruri njari tugaga rutire rwaga gia kuoha yatiriri ndukenyitanirie uge gutiri undu ungika he kaundu kanini ungika na mageka maita maigi no gakurehere umithio munene okay tugithie na mbere na ndeto yo tukumurika cigie bururi uri urathie na mbere na kwigariura bururi uyu twendete no uria twarwireirwo ni maithe maitu makiingira kuria githakana nigetha mautunyane kwe mukoroni maundu mario matatu na muthenya wa umuthi umwe wamo uturiritio gatuma nginya andu moimire barabara na no wega tuthie na mbere na gukiyuria niha giaiteire na ndumo na nete twagire gukorwo tugika nigetha tutigire ati ni twathondeka no tuguthukia makiria yes uguo niguo tugukorwo tukiurania twina Kimani wa Mwangi thini wa studio citu rucini ruru rwa umuthi na ni arikitie gukinya na ni tugukorwo tugigicira ni mbeu njithi na koguo ndona mbeu njithi ni cirari nyingi barabara muthenya wa ira tukurani niki kiraria kiria kingi ni njetereire Kimani wa Ngonjiri kuma kuria mwena wa Bahati na Ikuru mwe wale marathugirwo gukorwo mari CS aranengerirwo giturwa kia migunda ministry ni ya migunda tugukorwo tugicira nake tondu migunda yo no tuhuteire ni tondu gutire na irio niki kiraria kiria kingi twariri kwitokera Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya ino Facebook yakwa ni Maina Kihumo tugaga kwaraniria ni kwendana no tigugitwo cira kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene na ngakwira kire ngoro gitire kia hotana reke tukiaranirie na nigetha twethe gitwe kia maria makoretwo magituthumbura Kimani wa Mwangi yes sir karibu sana asante ira ndirakire holiday ile rare holiday na holiday yake ya inyana mugaru na watho toro wega tukigera ria holiday ya mugaru na mutaratara wa watho ira turairwo tukuhuruka kia hinya na ndona ni mwahuruka na nema ndo marahurukire ta ndongeraumire barani ndaumire Thika Road itha igiri under normal circumstances Thika Road itha igiri ukoraga kunyitana iro reikagia ta safari rari mara irare hinguku ciothe turathia guthie tukihogaga turakinya handu ndiraumira ningi mathaa mugwanja twakinya pangani ndacemania ngari ikihondoka ni guthukire ni maraiguire kamuhwa ngwiciria njamba ni munga okay wira korakire muthenya urakihana wa uguo urakihanire no wega ni bururi ugikora uyu ni ukurire muno uyu ni ukurire atire tabo magithie no twire atiriri yes sir kurigana na findings cia nonsense I think no ni cia the people daily turathikana but 23 yes uhoro wigie gikeno andu na kurio na morito uguo we still happy no me gikeno ni itua ria mundu gikeno ni itua
ati ona guthukite ukauga ngoro yakwa ni ngumihe thayo tondu gutiri undu ungi utigarite riu waigua tukirwo turi andu akenu ri na ri handu hakinyaga ukoria kana undu ucio no wihe makiria moguo wihite ugacoka ukarora uria guikarite ukona kiria watigia no gukena no na gugicokia ngatho uria okuo koguo gikeno ni itua gikeno ti maria makurigiceirie tondu no urigicirio ni maingi no ngoro yaku ihurwo ni kieha koguo turi akenu ni undu iguru ria maundu mothe turi okuo na turi na ugima wa mwiri na rucio rwitu ni rugukorwo rwi rwega kuri umuthi koguo turakena muno ti uria kuhana ni undu uria twirigiriire gukuhana ni mwihoko na kirigiriro irio ni ngijambe turagio ni matanya na mwetereri etagwo atia mweterera tikuinaina tikuinaina ni na gwiceo he handu muganga mwetereri ariaga mugwatio ariaga mugwatio ni tugieterere tukigwatie noya aya ke tukigira thini wa ndereti no tutanaingira thini wa ndereti nigetha muheshimiwa akioerere mwaro no githia mwiroreri reke tumugeithie muno na njuge wothe uratwirorera ni ndakugeithia rucini ruru rwega muno na ira urari muthenya wa gikeno ni njui gikeno gitikiragithira koguo ndageithia mwiroreri witu wothe muno muno na aria makiri mwena wa Molo kuria nyumite na ndikimere kameme ni mucii no na nyu ndikimucokerie ngatho ni gugituhe kanya ga guka. Thank you wega muno makiria Kimani wa Mwangi aroiga ati irakora ari muthenya wa gikeno ndiramenya uria arenda kuga okay no reke nyambe nguririkania thendi ngoro nginengereria muheshimiwa Mwaro nake akorwo agitwira kiria kimukenetie ndirona akenete ni kuhitukira M-Pesa paybill number 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99 nigetha wihotanire ciringi 300 ni kuhitukira 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza na nigetha ukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 300 turari horo wigie muhotani witu wa ikereka riri ria keri na riri twingira thiini wario na riri gukorwo kinikiririe kigera thaa 2 cia rucine ni kwitukira 570 3131 arega kiugo jaza ikira 99 na nigetha atari nganja urona yokorwo wina kanya ya gukorwo kihotanira ciringi 300 tathie nginya kure mwe kwa mwe nginya kure kaunti ya Naikuru iria tirwo state ni mucie munene wa Naikuru tuthioro haria hegwitwo Bahati mheshimiwa karibu sana. Asante sana na Brenner congratulations. Thank you thank you muno ndironire muturi muno ndagaga muturi muno ndagaga na gweterera muno ri kwa bata muno makeja na kuyoka mwathani maundu no mega na nikuragithiri uguo gaturu akaraga kiriho no tutitwa agakinyia mwisho no tugweterera gakinyia mwisho nigetha tute procedure ya sheria na ki nigetha gakinyia mwisho no wega nigetha tuhote guteithania tuhote kuruta uria wagirire na ministry ni ministry imukoni muno niwe gikuyu ni undu wa title ni undu wa freedom fighters ya batari mona kindu ndio muthi na ni undu wa IDPs majority ni itu ni gikuyu we mathindikire muno koguo hena wira ukwenda mahoya tutikinyete mwisho gutugwo na giteti oro munene muno makiria ta Ngai atutire tuhote kuruta wira wa gukinyaniria na gukinyira andu aria meho tuhote kumateithia koguo athikiria itu nitukwenda tuendelea na mahoya na tuendelea na witikio nigetha ihinda riri rihori tukione nari miaka 60 irathie kana andu itu amaruire wiyathi na kino magikinyirio taitu na freedom fighters tutigatuike ati tugutura twethaga kimathi nginya umuthi ni twarigirwo haria thikirwo mutumia ake hana uguo ona ndangiteithia no ndu weho maundu maingi tukwenda guthia andu aitu maguria migono na kuria Mombasa na mena mathina muno ndi tukwenda to make sure to compensate na ndo amekoni masetro koguo ni wira munene ukwenda mahoya ti wira munini ona tugikenagirira nigiturwa na kiri wira ni munene mbere itu tukwenda tukiate koguo athikiria itu tunyitanire na thank you
ni undu wa kukaribisha niki station yo muthi pole ni gucererwo wakimenya utumia kole tukihana ndikuga ndiragarire handu harahingicire aca ndiratindirio mucie ngirorera maundu maria marenderea na mbere nigetha ndicirie niki giki na ni atia tungika yes na ni wega ni tukwaria iguru rigi ndeto yo yothe muthenya wa umuthi na nigetha tuyurie kihonia kimwe na uriku Kimani gwamba gucoka hariwe hanini riu ino ni njamba njithi na ndinyakago ne yakuria moro mutikire kaunti ungikimwita Kimani ati autire ritwa riuku na nini ni senior riu ene Kimani senior na kiriu ni Kimani junior na ndo yakire yakanyamu agutumira ritwa riakwa aginya rehe muthuri kamuri akono wa moro no wega hi tutikia uko twaine wega tunacemania na kaunti munene kaunti itu ni nene no ni thank you karibu sana ndo wakuma kuria moro tani twikire thini wa ngatheti ici ciothe na ngwendo cirore ciothe ire ithatu kana inya ino ni People Daily ino ni Standard ino ni Nation ungiuka agikorwo ni hindi uroka Kenya rita ria mbere ucemani na mbica icio ungikate wambere ungiciria bururi wa Kenya ni kuhio rahia kana ringi ugicirie bururi wa Kenya ni hindi tureka ithurano na riu andu othe ni makiumite nja magakirurungana mathie magagiethe kura na kana ringi ugicirie bururi wa Kenya ni bururi wihuritwo ni githagathago na andu ringi niguo matuire no muikari wa Kenya ni akumenya twi handu twikorete hona tirita ria mbere na tiria keri ni kaundu twamenyerire o githurano tweka no nginya twikora twi handu ta haha na undu no tuoe na njira nyingi muno no tuorore tuge ringi no tuorore from the angle ya Raila Odinga no tuge ringi Raila Odinga ni muthuri wihuritwo ni githagathago ngoro tukiuga ni muthuri wa imirwo thayo ni Ngai tondu tweka githurano twikoraga githurano giathira no nginya tucokie ha na ni njira nyingi cia kumurora ni kuri andu mamuroraga ta muhuraniri wa kihoto kia andu aria ingi aria ringi maiguaga ta thirikari maigite keheri na ni kuri andu mamuroraga ta mundu wa ngui mundu wa kwananga kiria githukumitwo ni aria angi mundu wihuritwo ni wiru ngoro koguo kiria kirategemea ni urugamite ha nawe kukuringana nawe wonaga Raila Odinga ahana u ungijuria woni wakwa hari Raila Odinga ni murai haraihu na no ngwire in fact njiraga andu 2 Corinthians 2:12 ni aragia rugano rwa muhunjia wetagwo Paul no ngero New Testament Paul ni andikite mabuku maingi muno no gikinya handu akiuga ingiuga ni kwigana no ndigana ni undu wa maundu maingi njikite akirikiriria haria kienda ni ugaga Ngai ni amwikirire muigua ngoro niguo ndakahote gwika atia kwigana muno niguo aririkanagio nake no mundu ta andu aria angi Raila Odinga twitikie kana turege ni muigua twathecirwo twita bururi niguo turirikanagio na ithuĩ turi o mabururi ta maria mangi tutige kuona mabururi maria mangi maihurite ngui na gutire thayo andu matuirie mbegega ng'ong'o moraga ni undu ni kwageire bara ta motari mabururi mathiite kundu tutangikinya riu Raila Odinga ni atwekire muigua thini wa bururi uyu wa gutuiguithia ona ithuĩ tutire kuraihu muno na gukinya handu ta hariko na kiria nyendeire muthuri uyu na ngimumenaga ni ati gukura gwa bururi uyu riria tukandika historia yakuo ni tukamuhe kanya ga gutariria role iria Raila Odinga aplayete ta muigua gutiri mundu endete muigua but muigua ni very important tondu no tumite tu a large extent akiethagira kana agiethagira ari ugaga ni warethera ni atukinyithetie kuria haria tukinyite tweta bururi ungitara ajirie siasa 1982 akigeria kugarura thirikari ya President Moi ni akiugaga ndariho na ni gukirima kiugaga niwe
agiuka uguo magianite na Moi makigiana na Moi ngina Moi agitikira kugie na gucokio multipartyism through area pili ya section 2A. Agiuka oho nowe matindikana na gibaki matindikana na gibaki ngina twagia thirikari ya kindu gietagwo coalition government. Tukimenya tungirwa muno ri no tugayane hinya. Moka matindikana na Uhuru maturehera kindu ndagika mwisho maiguana. Mera na ehere ke tutige kurwa. Maturehera kindu twetaga BBI na amwe makihura na aria ange magitikira. But at the end of the day, ungirora maundu maria mothe marekeka ni maratuonia fata wa document ta BBI. Tando ndioragia kone to accept le BBI ri. Kone to formalize ri. Kone to athikiririe mwana wa deputy president then the current president. Augitereke tuthondeke gitirwo kia opposition leader. Niguo mundu uyu uka namba igire handu hainuki uguo ukiugaga ta muthika cugwe no wagithika cuguo athoguo nio makigagirwo we umaga uguo gukite riu ri akiuga handu ha mundu uyu akagia kura hakuhe 50% agacoka akainuka uguo reke tumuthondekere giturwa kia leader of opposition. Uhuru mena Odinga no magitwara ihiona no tunyite arume atano tuge handu ha hinya uyu ukiona mundu mokeganio hari arume atano niguo mundu agagitiga kuona ta agitigwo atia ugithi uria gwagithire bara ici twina cio ni kiririkano gia kuria tumite na maundu tungiekire tutekire na no wega tando tuma haha ringi twahota gugiciria BBI yari ya bata kana ndari ya bata. Yes, thank you Mwesh. Wonu waku tobiriri na gatheti ici mbica icia iria ciekuo na to ici nginya krai no memerekia mugiurathia kana mbere muthenya wa ira nginya jasha the cianaja no mbica ino iragucorera kabica kahana ati. Well, reka tuge mbica ici na maundu maya ri ni ndikurora gatheti to ndaikarite very keenly kuhota ku understand niki girathi na mbere na njuge ni muthenya wakwa muritu muno ona wake atumajero hanini tondu ile toro ngiciria niki gike tondu ndironire ugwati wa bururi witu kuringana no ngura ugari hari ororete kuri andu maroya very lightly tamemerekia a radio na TV ana ndoka ngithikagiria na ki makimeka joke kaka gas we no rari kaka nene muno ya joke no makariganirwo atiriri kungigia thina uria ungiuka munene guti mundu gutuika scared kinya media kanau it will be a problem for all of us ugo marakenera me media ni maika mundu mareka magetheka makimekaga joke ri this not a joke thing ni horo wa guikarirwo the way cirio wega piu na ngeciria ni gwenda kuga atiriri you know why niki giki my point it is above maybe uri andu aingi mareciria tondera kumenya atiriri what is this one ni tole katiba no wathondekete katiba we mwenyewe muthuri wenda iguo reuga no aririkanaga tende muririkanie rira ugire katiba ya thondekwo mundu na wa lose ndakaneciririo na ndakanayo kituo uthio standi ucio ni rira ugire uguo ndikonongererwo kindu kana irutarutwo ikare uguo mundu na wa cindwo iruke mu ni wa thondekire na no ugire uguo kanua gake na no nyende script yo cario akiuga uguo riu ri you see the problem area twina yo nene na muno makiria. Do we need the constitution ka tutikome need aikoto dikoni constitution ri nitugetweke jangolo o mundu eguciria na kuregwe kate ekweguciria that will be okay no gone katiba tukwenda kwa med nigetha yuke uria kwagiriire ri we should follow the procedure tiko destroy indo no tuikare thi tuiguithanirie atiriri niki naki na no njuge thikari no ya rutori nigeretie tandu already he amendment yumete na thirikari ti mundu na thirikari ya guthondeka gite kiake kia prime minister kia leader of opposition na heo equipment na wabici na ki na fando ngari security ciake na koragwo aragi uhoro aragi ateguthinia andu thiini wa parliament agakorwo thiini wa parliament aria giciriro kiagirire gukorwo kiri
that thing it is on the process ina kimanisho ngwana niendelea thini wa parliament no ri ure juri atiriri gutingetuka mundu acindwo ugathie nja ukambiria demonstration ino ati nigetha ofirwo wikuo. Second, kare wa andũ a Nyanza kuma 63 no makoragwo no horo uyu kuma 63 throughout ithe we na no na he hingo akaranirie na ithe akimura we ndugathana ndukana no rugano ru akihura ithe hingo ya Ford Kenya akiro ni ithe we ndugathana. You see, it is good we need democracy and still we need opposition. Not the opposition ya destruction. Tawdale ure no igwa liga there kiuga about 2 billion is gone. You should take 2 billion you say biashara. Ndĩrenda gũkona tuge kwĩhenia that is the fact. Andũ a maandamano mao maya mararĩ nao mamwe nĩ makwĩyethera. People have been looted. Duka nĩ rutetwo, ngari nĩ ihũrĩtwo. Innocent person. Mũndũ takonie nĩ itha nĩ UDA kana takonie nĩ mwena ũrĩkũ, ngari ciao nĩ hũre. Ici cio gathũkio. Andũ magatunywo, atumia makaharacwo, gũkahingwo biashara. I think it is not acceptable at all. Na ndaigua bishop umwe wa Catholic wana gũkũ Murang'a akiuga atĩrĩrĩ, these people magĩrĩire gũikara thĩ magĩe na dialogue. I asked the bishop because he's a bishop Catholic. I respect him so much. No nĩ angĩrathire mbere auge atĩrĩrĩ, nĩkĩ arenda kĩarĩrĩrio tondũ nĩ aramenya onake. Auge what? Because Catholic meka maũndũ ma mareka rĩ, tau nĩ kũrari wandirwo bishop witũ na ikuru nduĩka nĩ ũĩ na bishop mwerũ na ikuru. We did not interfere. There's a procedure for Catholic and other churches they marathurana. We don't interfere because that is the church. Na nĩ marĩ constitution yao. Uruga kanitha nĩ interfere na maũndũ ma leadership. No, ndĩrauga bishop Thika na ũnyite right. Ndĩrauga makanitha. Ndĩrauga statement ya heanire. Na ndĩrauga nĩ njũru. Ndĩrauga ngĩrathire father uge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta ma bishop rĩ. Issue rĩrenda kwarĩrĩrio rĩ. Neno nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩrĩ tano wari no nyende kũmenya ũguo. Mbara ĩno nĩ yake nĩ yakũgayana itĩ. Nĩ ya handshake. Marauga ũhoro wa prices. Na uici wa kura. Those 2 points. Mazo make a demonstration. I don't agree with it. Why? Gĩthurano nĩ gekĩrwo. Procedure itũ nĩ gũthiĩ Supreme Court. Nĩ gũthiĩ Supreme Court. Na make accept. No ũcio nĩ kate. Nĩ wathira. You see, Mother Kayu agĩthianga Court of Africa anga something. Kuo. Ũyũ ũngĩ akiuga kenga nĩ egũthiĩ kũ igoti-inĩ. I agree. That is the procedure. No tũtigathũkie bũrũri. Tandũ twaũthũkia it will be a problem. Makiuga ũhoro wa kuongereka irio rĩ, they are the cause of the problem. Maya mbeca nginya iria ciarĩ cia kũrehe mũtu thĩ bilioni 8. Ũmũthĩ rĩ thirikari ĩrandayo nĩ andũ a ithĩi cia mũtu bilioni 5 na kĩndũ tondũ nĩ kũiywo ciairwo. Aya tucoke nyambe gũtunya mwaro hanini nigetha mwanake ũyũ nake akorwo akiuga kaũndũ. Kimani. Yes sir. June nĩ senior rĩu okere mweci rĩu awamwete honorable nĩ rĩu ũkanjĩta Kimani. Nenda gũthogotha mũno na mũigua. Nĩ tumũrĩkie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana na no igua mheshimiwa ũrĩa aroiga. Yes. Na makanitha nĩ moigĩte na nĩ marauga autority to Catholic nĩ ngwatanĩro makanitha nĩ yugĩte nĩ kũgĩa na mĩario gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Na then mundu hena statement iriga gukorwo tukiri horo constitution hena statement iriga gukorwo kirutwo na DP na akiuga bũrũri ũhana kambuni ya mundu. Koguo kambuni ya mundu ri then William Ruto ri kuri mundu ũngĩ araruru from the minority side to kugira andũ aya maramuthuria na arĩa mataikirie kura na arĩa mathurire Azimio nĩ ũkuona rĩu andũ yani no ka percentage tũngĩkiuga kanini kare kagiuga kahĩtũkirie William Ruto. Ken no wĩhũre gĩthũri uge there is no need for dialogue. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ wĩra wa kanitha rĩ nĩ gwetha thayũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wao mũnene tondũ ona kĩhunjio party nene ya kĩhunjio koragwo thayũ. Na kanitha no ĩkorwo ĩtahĩtĩtie mũno ĩkiuga andũ maiguithanie kũgĩa thayũ tondũ kanitha tio Uteti.
uteti no tuhuthire kihoto na tuge ni kuri katiba kanitha yathagwo ni Biblia uteti tugathwo na bururi tugathwo ni katiba otoguo honorable atariria ni taririe makinya mothe maria wagirirwo guthie ungigwa ndunaiganira na maumiriro ma githurano na Raila Odinga ni exhausted mothe IBC ne augire no ahotwo agithie Supreme Court na we kiuga wira uria warehe wa kuonania githurano gitiari kiega ti muiganu na ke uphold election ya President William Ruto na iyo ni katiba ndikuona kanitha tehetitie muno ni kuga andu maikare thi kugie thayo tandu kanitha tungi meya ehana ta ngoro ya Ngai wendete thayo na uthii wa na mbere wa maundu no yage gukorwo inoteti thiini wayo wa kuyuria kiuria kiu honorable Kimani aroria gia kuria atiriri twaikara thi twariririe ki right yo ikugia thayo kugu inyu uria mukwaria kwagia thayo ri ucio niguo wendi tungirwa kanitha from that angle as an honest institution. Now Deputy President wa Kenya ni ndimwendete ni undu wa undu umwe, he is a bold man na aragia kiria ki ngoro we gikuhatikana gia gigukuhata ni kwenda kwiruta siasa hadidi atigage kwaria ndeto ciothe tandu ti ciothe ingi no twarie tuikarite handu tukinyua cai twirane na bururi umenye we bururi uyu ni kambuni we gutiri kindu uraikirie wambe ureke twambe tugaire andu aya torikie niguo tuke kuri no maithoni ma muingi kwina andu milioni makiria manyanya mataumire gwikia kura na aria maumire milioni ta 15 makimugania almost 50%. Uguo we uratongoria minority in actual sense. Ugicoka twire bururi uyu ni kambuni ri then no tuyuria atiri agikwa bururi uyu ni kambuni na ithuĩ tutigurite shares ri na ithuĩ ingi kona ithuĩ tutikehokanya tugithie tugithondeke witu taxi citu ciothe na ithuĩ tugithiage tugikurie kivietu na mundu muru no ahuthire ciugo cia munini wa president kugayukania bururi uyu kuga kambuni yari ithuĩ tutikuingira na tutiri na shares na ni mungirora ri Deputy President aririe uma reke tutige kwehenia bururi uyu ukoretwo hana kambuni no kire gwitikia bururi uyu ukoretwo hana kambuni ri tiga no uria atwirire kiria tuwiri kuma 1963 presidency uyu ni President Kenyatta the senior mundu witagwo Charles Hornsby ni atwandikeire ibuku na akidedicate a whole chapter akimeta kindu gitagwo Kikuyanization of Government from 1972 to 1978. President Kenyatta senior ageuka gukua gutuikaga ni undu wa kuthiturwo kuria thituritwo. In fact aria moi ni moi the first coup attempt was in 1972 on a day aria 1982 there was a coup attempt in 1972 riria afeirire akianjia gwika kindu gitagwo kurealign the government akimihuria gikuyu muno. Now President Moi oya presidency for 24 years ithuĩ ni tũĩ what happened agitwaria nini tuokaga utheuka agiuka kuma na ni tũĩ bururi uyu ngina thigari athuothe twajitie kwalia ta Kalenjin tandu thigari ciothe ithuĩ ona tugikora tweciragia kabira iria ciandikagwo borithi ni Kalenjin. Now President Uhuru Kenyatta nake okamena Kibaki again gikuyu ningi kiingiha thirikari-ini ungirora ni ati there is a culture ati president yacagurwo mena deputy president kana aria mekunyitanite kabira iria kunyitanite guthondeka bururi ni ciambaga kwigaira cio nyene na nikio kuona ngina Mount Kenya region kana Central Kenya na Rift Valley it's more developed kuri region iria ingi ni undu wacagurwo wi president kwanyu yanageria Kayo ukwamba utware bara kuu mathukuru maingi referral hospitals nyingi cirio mwena wa gwito na reke twaragie ma kuguo ri deputy president told us what we know ati bururi niki now thina munene uria ningi twinaguo ta bururi umanite na maundu macio tandu ni kuri kabira cituire itari cia hota kugura shares kambuni ino ikoragwo igithondekwo after githurano o githurano na reke kiria gigutuma wone Raila ena ucamba ucio muingi wa kumenya ati thirikari ya fomo no nginya ngaheo gacunji ni kumenya ni atuire representate andu matuire na kiriro metagiriro na ithuĩ thirikari ino na ithuĩ tugagikorwo shareholder niguo nakuo gwito gugeka atia na witikie ni mari
Raila Odinga manyitana na Uhuru ri kindu kimwe twa complainire na Uhuru ni ati maendeleo mothe aroririe ku aroririe Nyanza. Then is it true then ati utangikorwo wi shareholder haria thiini ri then gwitu gutire kindu gikurehwo then uguo no tuge kiria kiratuma andu marwe muno ri kana wone gwi gikundi kinene kirarumirira muthuri uyu ni kiuwe ni acindirwo na maundu mothe magithira na gutiri ona Raila Odinga ngoro yake ni oine ahotirwo ni William Ruto kindu gitagwo free and fair no ni oi ena gikundi kia andu kimurumiriire gituire giethaga ona kio gutuika shareholders wa thirikari ino na nikio yakinya hau ri kwahota gucokio bilioni 40 kana 50 na nikio kiramuhe umiriru ni aramenya ndaumagara oguo no ndirumirirwo ni andu makiri na ningumakie William Ruto one bururi uto tangiathika anjite tuikare thi niguo nyone kana ona ni ngugika ate ninguheo kanyamu. Thank you. Nwaga muno makiria tugethie na mbere na miario na woni waku no mwitikirie Facebook kama MTV Kenya, Twitter kama MTV Kenya kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kehumo. Urona twerekeire ku niko twerekeire iguru regie maundu maya mothe iguru regie mirurungano ino yothe kuretwo igithie na mbere thirikari ni ihurite githuni koiga gutire na mirurungano yo kuregithie na mbere na tugakiona nginya nene everything makiruta maybe makena nginya mikana no ndeto icio itinagiria mirurungano kana mururungano kurugithie na mbere then ni tukwirorera oro Jumatatu nikio twina mweshimi hana ni no tuge thirikari-ini tondu ingiuga mugaru na ugo ndakorwo ndi wa maheni no mbere neneri reke nyambe ngurithikanie ni tondu no nginya tugiake na no nginya tugite wi hau na ni urenda gukorwo ugietha mavati maria matange kureti down kururegie hindi ria ukugita mwako waku kana nyumba yaku tikira guthie kuria kwa kindu gigwitwo Penta Mabati Factory. Ino ni kambuni hetwo ginya ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate kwa ihinda ria miaka mingi muno makiria ikaheo kio kia Excellence Award 2019 gukorwo ri the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mena mavati maikiro kia iguru warranty ya mege 15 hari geji ya 28 warranty ya mege 10 geji ya 30 na matihunyukaga na mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na moka na marangi matiganite mathondeka mabati kurigana uraihu urio kwenda no rafatara kure 50% icio ingire makinya mabati gwaku no uria na installment warikia kuriha makurehere mabati ni undu horo makiria na no ega ngumenyithia makurehagirwo kwa kuja gutari marĩhi ma transport maririe kwitukira 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana kwitukira sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumbani mabati, mabati ni Penta. Anina Penta Mabati Factory nigetha korwo kigira na mabati mega na magikiro okay iguru muno. Tuliro hau no ega nguririkania ati ndagika cigana ndagika 10 ciokite ni gukorwo gikunengereria thendi 300 njera ni huthu muno makiria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire 300 paybill number 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha hatari nganja tukiinikireri kirekari ria thaa igiri nigukorwo gikurehera ciringi 300 gwirago tamerithitie ndari atiga gukihanda na gucokeria mbegu kana mbugu gwiraga kuna kuo tigo kiega mweshimwe tugicokere yes kambuni ino ina andu aingi muno maramemereria matamarija na kambuni ino he mundu andu acio aingi menja kuri matoikaine kuria makoragwo mari mehana jagatha then ni kuri angi magana kambuni ino cia kuigana kwage kwina uria ina majority na magitigana na gatiba yugite just even +1 onoko ni kuremwa na hau tugetekia no hende tugutwika kambuni ino ni tumiaturane kurigana kiria mundu arehe ndukuigwa taria meja makoma makigwa me insecure na undu cio twagirwo kugoro tukiumurika thaici nigetha tugerie kurehe kionia gia gutura maundu ta maya tondu mweshimiwa tiria mbere na tiria kere na ni tuyure guthia handu ha tweterere kamuhuthia kahurukagia mwato kae tutangihite tana kira kahinga well reka nyambe njuge atiriri ni ndaigua we mwena muthuri uta murenda gutonya horo wa makanitha in a different way na bure horo wa kanitha and I want to understand tondu ithuĩ twĩ haha twĩ nomo gũti mũtaigua ndĩrauga na mũthikĩria nĩarauga ndĩrauga ũhoro ũcio bishop araugire rĩ nĩ angĩrathire mbere auge atĩrĩrĩ problem nĩ ĩno na ĩno
But it is upon you. Tado no ke botige. Ando hautia mukithie. Twagia na thimo na kino cio ni bishop mundu wina hinya mwingi muno makiria. Na no onge tuteithia. Angirauga riu ri nitukwenda dialogue gutaka makainda tunyitane. Tuthi twariririe horo wa kugaya na thirikari kana twariririe horo wa katiba. You see, ndungihoya mahoya blank utekwerekeria niki uraoria. Are you getting it? Koguo ndirari horo wa makanitha ndaigua akenda gutonyia horo wa makanitha in plural. Ndaheana example. Ugo bishop waraugire it is good but nagire guthie father auge thina uyu ri wagire kuhandwo na jeno because horo wa kanitha na horo wa siasa ri they are two different things. No tutana thima twiniri twi guku thi na twina katiba ya guku ki ya guku thi. No menye thirikari ino ni ya thirikari ya kanitha irobirwo ni kanitha. Ti ya kanitha. Thirikari ino irobirwo ni raia ti akwenda gutonyia kuhingicania ati ni ya kanitha. Uthamaki wa kanitha no wa kanitha. Nira mara participate muno na mahoya no ni moya atiriri ni kuri watho ku. Watho wa matuine ni heo gitio. Jesu augire cia Kaisari ne okay. Kaisari. Koguo ni kuga atiriri igoti riki atia koguo ni kuga atiriri ni ahe gitio watho wa guku ki atungatiri magie na mabishop yaru kunyitana makoro me kindu kimwe maugi atiriri ni twa discuss na turona riri issue ni riku neno mathi maikari andu yake ito ni makere manetwo ri maikarie thirikari tumenya atiriri ni shares cia mutumia irahuranirwo kana ni matunyanire mutumia iyo na makere bishop ri kana niguo gwathire kana ni mbeca itaraga kwagiriire ni mawahithanitie no kuringana na uria riu ri muratwarithia ri ni kuonania ta mahitanitie na ithu twi within the katiba the constitution areme utongori-ini yes we are still the constitution katuti arome constitution niyo turi giokeriri disagree na muthuri uyu kuga atiriri ati central ni turi more development ndimuri atiriri tuti apply ya tuciarwo central no kuti mundu apply aciarwo Nyanza aciarwo Mombasa aciarwo Rift Valley that is the structure for God twekorie twea na mugikono wakeo I disagree ati mugikono wako heo oya thirikari ati makawini muno we depend with the gift taukuraga bogu eri ta the central andu othe me mugunda utukuna muthenya makihanda makirimaga me mugunda aya ngimeku aya ma demonstrate kwao matigota kwi feed na irio magire kumenya atiriri andu aya matuhe irio ri bebe na kiri ni maheo gitio irio turuta wira witu nao makorwo ithuĩ twi one consumer andu a production ni andu a mutu ni andu a Rift Valley koguo I disagree iheo citu itihanaine tondu riu ri ona migunda ndihanaine is it true ndihanaine mugikundu wona ke demonstrate for na kindu gitari na kihoto ugikona mugikwa ke demonstrate he na kihoto giki koguo ri guti advantage twi nayo tuhetwo special kuri andu aria angi joke njuge atiriri hihi no akorwo mwana ke mundo thiini pio ria kuhana na nie ndimuthuri ka ndimuteithie ndimuri guthiaga the fact remains nitwathi githurano ona kanitha kirwa mathia macindano githurano gya kanitha ko kinya haro na njogomoko na ciiku na kanitha kahinko gwakinya githurano kindu ya guthaka ndikwire atiriri mundu akenda guthurwo Kenya no mwaka weke campaign na wendie policy ciaku na wendie policy ciaku ri central ni etikirire gutuika ati no support mundu ungi utari mugikuyu tugithamba ukabiro ria twaturaga nake tuhuragwo nake naguo the big percent ya kuria cia tunyire huri is from central kasagwo mutikamwe na ragwaji ya just joking ati arauga horo wa shares kuthiaga atiriri taugi gutira na gucagurana wa committee cia CAS you know ha Ford Kenya ha he Mudavadi ha he muthuri o speaker wa Kenya he na ciama hakui 12 iria ciokire ona Wiper ciothe igiuka igikara ha what happens president mamucaguria mariki mari othe mathi haria gitiini na ni ongwenda onyite tondu indu wamenya uria athiaga mathi gucagura andu amathia magaikara othe president agaikara gwatu KTC ri ikuheanwo 23 makambiriria riu ri thie ni kwenda tugayane equally tondu na ni ngire thirikari ino gacagua itwaga uka thiini
akauga fine no riu haha tungithi ni shares iri the majority of this vote mwokire mwe kwa tuthondekete kiama getagwo UDA niko kamwokire we wokire na kura cigana he mahitia kuri ogwo angeko niguo twokire ri ni tukigayane kuringana na ki na kura uria ciaikirio igakibangwo haha Gachagua itwawe mana ite 10 icio na inya wendaga mage kubanga guikara thi kuga a mauti Kenya maikirie kura o tuheo ite cia kuigana ithi na andu marokire kiumia kimwe tugithurana is it right no gwcia ndo magacoka makuhe kura you know you must present your people and you are born by the people na nwe kuria umite ogon modo bate umite western uri oga umite kuria umite Gachagua umite central haya na ndo ena nyamu iriku andu no mwaka twitikire you see Ruto we mwenyewe ri first time twatonyo ugo tugithi kanitha Kiambu augire atia augire ithuĩ mũcemanio wa kanitha wa PCA agĩkorwo thirikari no ikorwo ina shares gĩkũyũ mwe na 50% tondũ nĩ arora kũrĩa ciekire atia na gũcoka kuga atĩ hihi arĩa angĩ nĩmahatagĩrĩrio ri it is wrong. Ruto ahete andũ a Nyanza arĩa matamũikirie kura ona ĩmwe itecikana cia minister PS what directors they are there koguo ri siasa tu mundu yeciria gwake nyumba you know we should think more aya in a desperate ikiria na angikorwo ithu tukioya thirikari na tugiteithio ite niko turarwa twigikuyu ithu turarwa tutikone ri ni ndi hau na inywe ona hanini thank you no ega muhecire katho tukiria nigetha tugo tugicokereria tugithi na mbere na kumurika ndeto eno makiria 1950 23 no abonyitire ruguo ndio kwenda na cirokire uguo aya no ega reke twambe tukiria nigetha tugo tugicokereria athikora twika thirikari na UDA ati arumeri mararuta wira omwe arumeri no mahotire wira uri aruta kwa mundu mo thirikari wengi abotige tuikarie tugo tugicokereria na twacokereria ni 300 kuri muhotani wito wa keri tugathie kurai Kameme TV.